Kumana na watho wa kugiria ugucia wa thigara muingini uria wagathikirwo mwaka-ini wa 2006 ni wathondekirwo kundu keheri-ini kuria agucia a thigara magirirwo ni kuhuthira kuguciria thigara muno guku muciini wa Nairobi. Na uguo arugamirirĩa muciĩ wa Nairobi hinda-ini riu makiamura handu haha kiharo-ini kia Jivanji ukorwo handu hamwe hari aguciria a thigara marithiaga kunina nyota wao. O ni thengia ya gukorwo kiharo giki kuri na andu moka kuhuruka thutha wa mihango yao muciĩ-ini wa Nairobi. Onjuriaria monjuragiria barabara-ini ino ya Moktal Dadal iria riganitie na kiharo giki maruga ni ugwati kuri ugima wao wa mwiri kuona ndogo ya thigara yerekagira biacara-ini ciao. Murukisho wigagira matuka-ini andu aria wandikite wira ni makoragwo hingo ciothe ni mararwara makoragwo matakuhota gukorwo me productive. Customer cioka itingihota kuikara nduka-ini ni mirukia thigara. Ningingira hau no nginya ngahingana ona tindaga kuingira muno. Onjoria ya makiuga uguciria wa thigara kiharo-ini giki ni utumite wira ocoke thina gikiro kinene kuona ati aguri ni marethema na ndogo iria yumanaga na ugucia wa thigara handu haha. Customers hata wao wana complain juu ya hiyo sigara. Riu taithu customer tuka kugura haha ri nduka icia nguo mundu ka agakora ndogo ihure kuu thiini ya thigara na ne smoking zone ino ikaihura guku. Undu uria riu onjoria ya moritie thirikari ya kaunti mateithiririe na kweheria kigucirio giki gia thigara hakuhi na biacara ciao. Andu acio thigara mangitwarwo nao handu haria mangikorwo nao makinyuira thigara matakwa affect andu aria angi nigetha ona cio thigara angikoni ni cimateithagia ikamateithia itakwa uthuru andu aria angi. Uguo ingeda county government ecirie kweheria smoking zone ino haha. Kiuria kinene kiria onjoria ya mari na kio ni uria haha hacagurirwo gukorwo hari ha kugucirio thigara thengia ya gukorwo ni hakuhaniriirie na ciendirio cia irio ta mikawa. Handu-ini ha Kameme TV, Rĩtwa rĩakwa ni Wanjogu wa Wachira.